Nĩ ndeto njega, ndeto cia gĩkeno na andũ hiũ a Kenya magĩtigwo makenete mũno, amwe magĩcokeria Ngai ngatho nyingĩ. MC wanyu wa Ndabu Karangu wa Mũraya hamwe na Apostle John Paul Mũrĩithi magĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩa makoretwo marĩ kahinda ga kiumia kĩmwe. Apostle akĩamũkĩra ũrigiti kuona akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kahinda o karaya, na thutha wa Karangu wa Mũraya kũheana summary ya ũrigiti wa Apostle John Paul thikũ ĩmwe hĩtũku, Karangu nĩ arahithũririe atĩ ndagĩtarĩ a India nĩ marĩkĩtie kũheana medical report ya Apostle Paul na gũcoka kũmũrelease ainũke na acoke bũrũri-inĩ gũkũ Kenya nĩguo mwĩrĩ wake ũkorwo ũkĩhonio nĩ treatment ĩrĩa amũkĩrĩte kahinda ka wiki ĩmwe ĩrĩa makoretwo me kũu, na nĩ magakorwo magĩcoka kũu thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩguo tu ndagĩtarĩ meke follow up ya kũhona gwake. Na rĩu Karangu wa Mũraya nĩ arokeirie a Kenya, arata na andũ arĩa mararũmagĩrĩra thabarĩ ya treatment ya Apostle John Paul ndeto cia gĩkeno kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook thutha wake kũrekereria ndũmĩrĩri ya gĩkeno na kuga, Jehovah lover, we praise your holy name. The day of coming back with a testimony is today. Grant us safe flight, dear Lord, we pray. Thank you for giving Apostle John Paul a second chance to serve you. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigĩtie andũ na gĩkeno kuona mahoya mao nĩ makinyanĩra. Na rĩu Apostle John Paul njĩra akĩinũka Kenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkenera ndeto ici. Mũthee Ngai kana Pastor Ben wa mbere kuga thengiũ Ngai, onake Kezia wa Kariũki akiuga no Ngai ũngĩhota gwĩka ũguo, nĩma no Ngai ũngĩhota gwĩka ũndũ ũrĩa ekĩire Apostle John Paul. Mheshimiwa Mũchangi Karemba onake akiuga karibuni sana nyumbani, safe flight guys. Onake Praise Shine Karo Kirote akiuga aliendanga ameinama amerudi akiwa amesimama, glory to God. Akiuga Apostle John Paul athiĩte thibitarĩ kũu India inamĩrĩire na ena mwĩtirimia wa gwĩtirimia na inuka arũnge. Na taũbani ũyũ wa Karangu Penina Ndung'u akiuga nĩ Ngai mũthemba mwega, we praise you God. Karangu wa Mũraya, may you walk under open heavens forever as you continue to serve humanity. You are such a blessing. Tũkĩendithĩria area ya thabarĩ njega magĩcoka na mũciĩ, na tũkahoera Apostle John Paul kũhona kwa naihenya. Ngakwĩhoya subscribe nĩguo twĩkĩra any update ũkamenyithagio ũrĩ wa mbere. Finally, by the grace of God, our time has came. We will be back in this street after 2 months. Yeah, after 2 months. After 2 months. We have done 2 procedures. Yeah, and here. After and those 2, because he is so weak, so doctor, we can't get clearance from anesthetic. it's okay. So it's okay. We will explain to them. Yeah. Let them first come. Yeah. So we'll do. Thank you so much. Good morning. How are you? Thank you. The time has come for us, and my brother is here, Apostle John Paul. Apostoli? Apostoli, Bwana Yesu asifiwe. Unaona venye uko smart? Karibu jipake lip balm. Nienda muone wale Ngai witũ ekaga. Good morning. We are here and we are doing awesome. We are wonderful. We are coming back to our country. Wow. See what our God can do. Because what God can do, no man can do. Yes, we are coming back. Our God is so faithful. I told you we are coming back with testimony. And that's what exactly our God has done.